Nĩ gĩkeno kĩa mũndũ wothe gũkorwo akiona ciana cia ciana ciake, no cũcũ Koinange nĩ gĩkeno gĩkinyanĩru thutha wa gũkorwo akiona nginya rũciaro rwa kana, ũguo agetĩka maitũ, cũcũ, nana na maitũ rĩa kerĩ. Ĩ hihi cũcũ Gathoni mataraga mahinda atĩa na matukũ macio ti ta maya tũrĩ? Ihinda rĩu tũgĩtara mĩaka twataraga na marika marĩa tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ matwaragwo marua-inĩ, ihĩĩ na anake na airĩtu. Kumana na ũgarũrũku wa mahinda na imera, maũndũ nĩ macenjetie mũno. Mũtaratara wa uhani matukũ-inĩ macio wahanaga atĩa na muonanirie atĩa hihi na mbio? Twacemanirie harĩ mũirĩtu mũkũrũ kũrĩ niĩ. Na tene gũtirĩ mũirĩtu, airĩtu mangĩkorwo nyũmba marĩ erĩ. Mũirĩtu ũrĩa mũnyinyi ndangĩhika ũrĩa mũkũrũ atahikĩte. Ngakĩraga mwarĩ wa maitũ wetagwo Airimo atĩrĩ, nawe kaĩ nĩ ũkũgũrwo nĩ gathuri gakũrũ, kana kenda kĩaraĩ. Nake akanjĩra niĩ ndingĩthiĩ na ũcio. Arokire kũra agĩthiĩ nĩ arĩ na mũratawe, agĩthiĩ kwa mũratawe. Rĩu nake mũrũ wa maitũ rĩ akĩroka gwĩtanĩra mbũri ciene. Rĩu rĩ akiugire atĩrĩrĩ, niĩ ndikũiyĩra mbũri, niĩ rĩ kũiyĩra mũirĩtu ũrĩa ũndehage kwĩ maitũ. Nĩma rwĩtara rũthekaga rwĩ riko. Narĩo rĩciria rĩa Gathoni rĩa kwaga kwenjerwo mbuĩ kwambio nĩ rĩaringire ihiga thutha wa kwaga kanya ga gwĩthara. No kwa Mariamu agĩthire, agĩũka na cai, hĩndĩ ĩyo kaingĩ kĩnyua, rĩu ndioragia ndĩrĩ hitharĩ. Ndiakĩonire gwa kwĩhithĩra, ndingĩonire gwa kwĩhitha ndĩhithe nĩgetha rĩu ndige kũhika gũkũ, tondũ rĩu ndĩroiga kũrĩa nĩ ngũthiĩ gũtemengwo. Mũgarũ na rũthiomi rwa atĩ atumia erĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia ũrori, atumia tene nĩ maiyũkanagia wega matekũrora nũ wokire mbere ya ũrĩa ũngĩ. Hihi ũtiganu nĩ kĩ na matukũ maya? Gũtirĩ mũtumia wa mũthuri wĩna uge, mũciĩ wa mũthuri. Ndũkehũre gĩthũri kĩragwo kĩ mwatũ wa ngotoko. Nĩ njũĩ kũrĩ maroiga niĩ hikĩrĩrio no ngandĩ irima. Rĩngĩkorwo nĩwe matukũ-inĩ macio kwaya gũkorwo ũngĩrĩ ũgĩturenge iniũro kĩu gĩa Gathoni ũrĩa wahikithirio kĩa hinya. Rĩu niĩ gũkũ ndakĩrehirwo na hinya. Nake mũrũ wa maitũ agĩkiuga wamũrega no ngũtemengire. Ĩrĩ ta njĩra ya kuonania ũrũmwe na ngwatanĩro thĩinĩ wa mũciĩ wa Mbio, Gathoni marutithanagia wĩra hamwe na airu ake na maikaranagia maihũirwo nĩ gĩkeno riko-inĩ rĩmwe. Atumia nĩ twendaine mũno, tondũ rĩu niĩ ndatuĩkire kana kao, tondũ wa Lilian nĩo twaiganaine, Lilian wa Mũbicobu. Hihi nĩ irio cia mũthemba ũrĩkũ Gathoni endete kũrĩa? Irio ciakwa ndĩaga irio cia cumbĩ, marigũ, ngwacĩ, ndũma na ngũrĩa kanyamũ kaigana ũguo. Hitho ya gũtũũra mũndũ ena hinya hihi nĩ ĩrĩkũ? Na kũrĩ arĩa matonaga endwa a ũrũheni, Gathoni nĩ endire mwendwa wake na njĩra nene, kanya karĩa angĩheo nginya ũmũthĩ ndangĩreka korĩre thĩ. Mũtumia ũrĩa mũkũrũ akanjĩra, nawe nĩ ũyũ mũthekaga nake tũhũrĩtwo iboko. Mũthuri akamwĩra atĩ, Mariamu, ũtindaga ũkĩgweta ũrimũ wa tene wa kĩ? Tia gũcoka kũgweta ũrimũ ũcio. Katarĩ kũrema kwanyu gwatũmaga mũhũrwo.
mataro maku kũrĩ rika inini nĩ marĩkũ cũcũ? Macio no matemo tu. Nyitanĩra naniĩ mũthenya wa rũciũ ngũmenyithia itemi rĩrĩa cũcũ Gathoni Koinange akorirwo agĩtema kũhũranĩra wĩyathi wa bũrũri. No thĩinĩ wa karĩki-inĩ gaka ga Kameme TV.